nayo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Weyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ndĩronire Jerusalemu njerũ ya harũrũka. Ĩrokire kũ? Ĩrokire gũkũ. Ũngĩrora kũ interpret wega mũno rĩ, tũkoragwo kũ rĩu. We ũkoragwo kũ? Niĩ njĩtĩkĩtie atĩ njikaraga heaven on earth because I have... Aria na Gĩkũyũ. Aria na Gĩkũyũ. Njikaraga thĩ no ngethondekera igũrũ rĩakwa gũkũ thĩ. Aca, ndũrĩ waikara thĩ. Ũrĩa waikaraga thĩ nĩ mũndũ mũkuũ tondũ ena gũkũ thĩ. We wĩ igũrũ ya thĩ. You are seated on top of a service. Uo wĩ igũrũ. Namba yako ya thimũ nĩ 0722 239 555. Nĩ 0722 239 555. Yes. Foundation twaririe mũthikĩrĩria tũgũkorwo tũgĩka tũgũthoma ibuku rĩrĩkũ ũcoke tũhe foundation ũcoke thiĩ na mbere. Ũmũthĩ nĩ kwenda twambĩrĩrie na ibuku rĩtagwo rĩatũmwo nĩgetha nĩ rĩgũcoka rĩtũcokie ibuku-inĩ rĩa Genesis tondũ Genesis nĩyo ngwenda mũno tũthiĩ nayo. No before that tondũ he maũndũ maingĩ makoretwo makĩhianĩkĩra andũ na nĩ marigagwo nĩkĩ gĩtũmaga gĩa kũhianĩkĩra. Ta rĩu nĩ tuoka gũkũ studio ĩno. Studio ĩno nĩ ĩrĩ maũndũ mayo, nĩ ĩrĩ kĩrĩra kĩayo. Nĩkĩo ũikaraga hau. Ta imagine ũikarĩte hau na he mũndũ ũragũthikĩrĩria gwake mũciĩ na gũtirĩ waya yumĩte hae gathiĩ nginya gwake mũciĩ. No nĩ aragũthikĩrĩria na nĩ ekũhũra thimũ nĩ tũkwaranĩria na ekũhũra na thimũ ya rũhuho na ciũke na rũhuho rũu rũke nginya haha rũtuĩke mũgambo. Nĩkĩ kĩu? Na topic yakwa ngwenda twarĩrĩrie ũhoro wa nyamũ ciĩtagwo ngoma cia matũũra. Ngoma cia matũũra rĩ, o itũũra nĩ rĩrĩ ngai ciacio na ngoma ciacio. Na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ahotane kana mũndũ aremererwo nĩ thabarĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra nĩ tũkwaria ũhoro ibuku-inĩ ya Acts na twarie ũhoro wa Genesis hanini. Nĩ tondũ Genesis nĩ gũtũtarĩria hinya wa mũndũ na hinya wa itũũra. Nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ a succeed na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ a fail. Mũthuri ũyũ ndiũĩ kana nĩ ũgũtũhingũrĩra ibuku rĩatũmwo harĩa marĩtie ũhoro wa Paulo na Sila rĩrĩa maumire korokoro nĩgetha tũthuthurie tũkinyĩre ũhoro wa kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tũreta ngoma cia matũũra na ngoma cia matũũra ciĩna ũhoti ũrĩkũ. Tondũ ta rĩu gũkũ kwa muoroto nĩ ũrĩ roho ũrĩa wathanaga gũkũ kwa muoroto. Muoroto he mũndũ ũrĩa wa apply license kambuni ya mũndũ agĩcoka kĩũko kĩandĩkwo gũkũ na nĩ ũtangathaga na ndirona ũnyitĩirwo njũgũma. Na ndũnetwo gwaku mũciĩ tiũka wĩna kĩũndũ kĩu wahũrĩra thimũ tuoka nĩ twĩ hamwe haha nĩ ũketa mũndũ ũngĩ rũciũ nĩ ũgeta mũndũ ũngĩ rũciũ. Bidii ĩyo wĩkaga nayo rĩ ti atĩ nĩ ringithanagia. Ũngĩringithania mũcara ũrĩa ũheagwo na bidii ĩrĩa wĩkaga rĩ itihianaine. No nĩ harĩ force harĩ ka authority kakwaragĩria gagakwĩra ĩta ndungata ya ngai fulani twarĩrie kaũndũ, ĩta mũndũ fulani mwarĩrie kaũndũ. Spirit ĩyo ĩkoragwo ĩ thutha waku, ĩyo ĩkũrutaga, ĩyo ĩkwathaga, ĩyo ĩkwĩraga. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga ũkahotana kana ũkagwa. Na o itũũra nĩ rĩrĩ maũndũ marĩo. Kwa mfano ta rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kwanyu Kĩrĩnyaga tondũ nĩ njĩkĩũĩ wĩ watha kũu Kĩrĩnyaga rĩ, he itũũra rĩtagwo Kĩangoma. Nĩ ũrĩũĩ kana Kĩanjokoma. Na ũngĩthiĩ itũũra rĩtagwo Kĩangoma rĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa PCA kana wa Anglikani kana wa Full Gospel wĩtagwo Kĩangoma. Full Gospel Kĩangoma Parish kana PCA Kĩangoma Parish. Rĩu rĩ ta wekĩra ngoma Kĩangoma gĩtagwo gĩcagi-inĩ Kĩangoma. Nĩ wekĩra kanitha PCA kana Anglican kana whatever the church Parish Kĩangoma Parish. Rĩtwa o rĩothe
nĩ rĩrĩ na spirit roho rĩtwa o rĩothe nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Jabezi rĩtwa rĩake rĩarĩ ruo nginya agĩthi kũrĩ Ngai kwĩra Ngai atĩa njehereria ruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ akĩruta igongona nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtige gũtuĩka ruo rĩtuĩke thayũ nĩwanyita maũndũ macio mothe matiumanaga na kũrĩa watuĩrĩirwo kana kĩrĩa ũtuĩtwo maumanaga na kũrĩa kĩhumo gĩaku tondũ kĩhumo nĩ mũthingi mũnene mũno wa mũtũrĩre waku na Biblia yothe ĩkoretwo ĩkĩ-address ũhoro wa kĩhumo na hinya wa kĩhumo gĩaku tũngĩthoma ibuku rĩa Acts cigana ni 17 nĩ Acts 17 reke go kĩate nĩ ũkuona itũra nĩ rĩrĩ ngai ciacio na itũra na kĩu nĩkĩo kĩhĩngĩcaga mũndũ wa kawaida agakorwo ndaramenya nĩkĩ gĩtũmaga afail nĩokire Nairobi no ndamenyaga nĩkĩ gĩtũmaga ahĩngĩcĩke tarĩu nĩ ũkona rĩngĩ mũndũ nĩokire Nairobi tarĩu ũrĩa twakoragwo tũrĩ na maũndũ marĩa twekaga tene ma mũngĩkĩ ũgakora woka Nairobi na waingĩra gĩkundi-inĩ ta kĩu na wakinya ũmũthĩ wacemania na imũndũ cia mũngĩkĩ ciathi cia kũrukuruti kĩa hinya na cia kũhũra na watuĩka wa mũngĩkĩ kumania na hau kĩu gĩatũma ũke ũtũngane na mũtino ũcio nĩkĩ nĩwanyita Paulo na twarari ũhoro wa Paulo na and Silas Acts atumwo cigana nĩgetha thikĩrĩrie nĩ atumwo 16 kuma mũhari wa 16 tũkwanjia rũgano rwitũ hau atumwo 16 kuma mũhari wa 16 tũgũthiĩ nginya mũhari wa 40 nĩgetha tũgũkorwo tũgĩtarĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ kiumaga mũndũ ũngĩingĩra itũra rĩa Nairobi rĩ kũrĩ andũ maingĩraga Nairobi magatonga na kũrĩ andũ maingĩraga Nairobi magathĩna nĩwanyita atĩ mũndũ ũrĩa wĩ Kĩbĩra rĩ na mũndũ ũrĩa wĩ Runda rĩ othe maumire gĩcagi no ũrĩa mũndũ aingĩrire rĩ harĩ ũndũ adaivatirwo ũyũ agĩthiĩ Runda no ũyũ agĩthiĩ Kĩbĩra nĩkĩ kĩu gĩa kũdaivatire nĩkĩ kĩu gĩa kũgarũrire we tarĩu nĩ wokire ũkĩona kũrĩ andũ mwathomaga nao college ĩrĩa wathomaga kũrĩ mũndũ nginya ũmũthĩ ũndarĩ andĩkwo wĩra na wewe maybe nĩ thimũ nĩ gũthaithwo wathaithagwo ũkĩũra atĩrĩrĩ kwĩna wĩra ihana rĩ ndũgiũke ona rĩngĩ nĩ ũhũragĩrwo tũthimũ tũingĩ mũno kũndũ kũingĩ ũka gũkũ nĩ tũgũkũhe mũcara mwega nĩkĩ karĩ wahakĩte Ngai karĩ kĩ wekĩte Ngai atĩ we nĩ ũthaithagwo na harĩ mũndũ ũthaithanaga na arĩa heo wĩra wa kũhata studio nĩ athomeire ũhoro wa media endaga tu oke ahate studio eiguage arĩ around gĩthomo-inĩ gĩake onokorwo ndareka ũhoro wa gĩthomo gĩake arĩ around gĩthomo-inĩ gĩake na akahũrwo gacerubi rĩtwa muoroto harĩa rĩkauma akauga ndutaga kwa muoroto no arutaga kwa muoroto agĩka atĩa agĩthambia kana akĩhura ikombe gũkũ rĩu what is that causes you nĩkĩ kĩu gĩtũmaga mũranwo na kĩrathimo nĩ matũra ma roho marĩa mathanaga matũra-inĩ autĩkĩra tũthome ũhoro wa tũthiĩ na mbere mũthikĩrĩria tũrathoma atumwo 16 kwambĩrĩria mũhari wa 16 tũgũthii kamũhari gwa kamũhari na rĩrĩ tũrĩ njĩra-inĩ tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo tũgĩtũngwo nĩ mũirĩtu ngombo warĩ na roho wa kũragũra rũgamĩra hau tũkiuma kũrĩa twarĩ kumĩte kũhoya maumĩte mahoya ũndĩra ũnyite point kuma hau Paulo na Sila maumĩte mahoya makiuma rĩ maumire mahoya nĩ marĩ thikũ 40 na 40 nights and 40 days makiuma kũhoya rĩ makĩinũka rĩ magĩtũngwo nĩ mũirĩtu warĩ na roho wa kũragũra wanyita magĩtũngwo nĩ mũirĩtu warĩ na roho wa kũragũra nĩkĩ gĩatũma matũngwo tondũ nĩ mamenyekana kũrĩ andũ moka tofauti na ũrĩa tũkoragwo rĩrĩa Jesũ marĩ boti-inĩ rĩ boti ĩkĩanjia kũinia rĩ ĩkĩenda kũmagũithia rĩ arutwo ake nĩ morire Jesũ kũrenda tũkue Jesũ agĩũka akĩhoreria makũmbĩ macio rĩrĩa mathire gũcomoka rĩrĩa maumire hau mathire gũcomoka boti-inĩ rĩ kĩrĩa gĩatũngire Jesũ nĩ mũndũ warĩ na ndaimono ũcio nĩwe watũmĩte roho ũrĩa wamainagia makũmbĩ-inĩ tũthiĩ na mbere mũirĩtu watũmaga enewe mone mbeca nyingĩ nĩ ũndũ wa ũragũri wake rũgamĩra hau watũmaga enewe
ene we riu muiritu ucio ene we nonyita uguo muiritu ni ari na ene roho uyu woragũri ni wari na ki ene we ene we tacukira kamuhari kau ringi kahora muthikire turathoma Atumo 16 na twi muhari wa 16 na riri turi njira-ini tugithie handu haria hahoyagirwo tugitungwo ni muiritu ngombo wari na roho wa kuragura watumaga enewe mone mbeca nyingi ni undu wa uraguri wake watumaga enewe wewe muruti wa wira wa muoroto ni utumaga muoroto mone mbeca ni undu wa tabarira ino yes no nyita riu ene muiritu ucio ri wekiritwo roho thiinie wa uraguri ekiritwo ni ene the owners of this lady kogwa riga project ari project ugo maundu maingi maria wonaga na andu aingi aria wonaga matura-ini magika maundu makoragwo mari project makoragwo na ene ari na ene aria mamanyitite aria mamekirite roho ucio nigetha roho ucio uyu arute wira na roho ucio a benefit ene tondu muiritu ni atumaga ene mone mbeca nyingi muno ni undu wa roho uria ni undu wa roho uria enaguo thiinie uguo roho ti wake roho ni wa ni wa aria ene tuthie na mbere muhari wa 17 nake akirumirira Paulo na ithui akianagirira atiri andu aya ni ndungata cia Ngai uria uri iguru muno na maramuhe uhoro wa uria mungihonoka nwanyita muiritu athire na mbere na kuma Paulo na Sila o haria mathie Paulo na Sila mathie handu kurugama makona muiritu ya thutha mathia makona muiritu ya thutha na muiritu athiaga akianagirira akiraga andu a itura ati andu aya moka kumuhe uhoro wa Ngai uria wa iguru muno uria ithuĩ tutahoyaga nwanyita ageragia ku insight andu ati andu aya moka guku ri moka gututhukiria thoko itu nwanyita tondu athiaga akimera akianagirira ati andu aya ni ahoya Ngai uria wa iguru muno no ithuĩ tutihoyaga Ngai tondu ni mundu uraguraga tuge ta riu ri kwina andu aya mbugu aya me guku gwitu kenda muihuru kana mihiriga kenda na kwina mutungata ndungata ya Ngai yetagwo ndura wa ringi nake arathia akimakshama na ndura wa ringi ni ngira itura nao andu aku itura riu acio mahuraga mbugu makauma ndura wa ringi thutha makianagetha makiga mundu uyu oka kuhunjurira tuhunjagia tuthie na mbere good muhari wa 18 Atumo 16 verse 18 nake muiritu ucio agika undu ucio mithenya mingi agitura amaumaga mithenya mingi ti muthenya umwe aturire o muthenya akiumaga uguo si Paulo na Sila ni maikarire itura riu mithenya mingi no Paulo akirakara akihuguka akira roho ucio atiri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndagwatha ume thiini wake naguo roho ucio ukiuma oro hindi iyo akirakara koguo ndari roho mwega mutumia ucio Paulo na Sila makirakara magikuma roho ucio wari thiini wa mutumia ucio ume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na roho kiuma riu thikiriria ngoma cia matura uria ciekaga mundu ni waingata roho ucio tarwa repercussion tuthi na mbere verse 19 riria ene muiritu ucio monire ati monire ati kirigiriro kia umithio wao ni giathira makinyita Paulo na Sila makimugucururia makimutwara king'ang'a-ini kuri anene riria monire mwihoko wao ni wathira haria marariaga roho uria uratumaga marie ni wathira manyitire Paulo na Sila makimutwara king'ang'a-ini kuri anene aya ni njaguti cia munyita Paulo na Sila magitwaro kuri anene uguo roho uyu ri aya mamunyita ri ni hari anene a roho uyu entunanyita twe hamwe fiu tuthi na mbere mamutwara hari acirithania makimutwara
harĩ acirithania. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wamenya itũra nĩ rĩrĩ thigari ciacio. Itũra nĩ rĩrĩ roho ũrĩa ũthamakaga, na itũra nĩ rĩrĩ thigari ici cianyita Paulo na Sila nĩ thigari cia matwara kũrĩ anene. Ũguo o itũra nĩ rĩrĩ anene arĩa maroho marĩa manene mathanaga. Mamatwara harĩ acirithania. Alafu itũra rĩ nĩ rĩrĩ na acirithania arĩa mamaintainaga watho wa itũra rĩu. Acirithania nĩo majaji. Nĩo majaji, nĩo atirĩrĩri bũrũri, nĩ kũrĩ atirĩrĩri bũrũri arĩa mamaintainaga watho wa kũndũ kũu. Tũthiĩ na mbere. Andũ aya nĩ Ayahudi na nĩ marathĩnia andũ a itũra ritũ. Thitango yarĩ kĩ? Andũ aya nĩ Ayahudi na nĩ mokĩte gũthĩnia itũra ritũ. No nĩkĩ moka gũthĩnia? Nĩ kũingata roho ũrĩa ũtũrĩte ũnyitĩte andũ. Nĩ wanyita? Hena roho ũtũrĩte ũnyitĩte andũ. Andũ aya nĩ moka gũtuohora mĩnyororo. Aya thitango yarĩ kĩ? Andũ aya nĩ Ayahudi moka gũtũingatĩra hinya witũ. Nĩ tũkwaga wĩra. Wanyita? Tũthiĩ na mbere. Maraheana ũhoro wa mĩtugo ĩrĩa ithuĩ Aroma tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra kana kũmĩka. Tacoka thutha. Nĩ mĩtugo ĩrĩkũ maheanĩte? Harĩ ũndũ mahunjĩtie? Nĩ gũkũma makũmire ngoma. No nĩ mandĩkĩrwo cira ũngĩ. Mamenyekania Ngai. Maigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ maraheana mĩtugo ĩrĩa ithuĩ Aroma tũtarũmagĩrĩra. Aroma kũu itũra rĩu matiahoyaga Ngai kana? Mahoyaga Ngai cia Roman Empire. Nwanyita mahoyaga Ngai cia Roman Empire. Nake mũndũ gwĩtwo Paulo na Sila mokire na Ngai wa Ayahudi. Ngai mũnene. Ngai ũrĩa tũhoyaga nginya ũmũthĩ ũyũ. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩnyitanĩra nao. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩnyitanĩra na acirithania kũmokĩrĩra Paulo na Sila. Nwanyita? Ũguo itũra rĩrĩ twambe tũrũgamĩre hau. Itũra rĩrĩ rĩothe rĩ nĩ rĩrĩ na roho ũrĩa wathanaga itũra-inĩ. Nao Paulo na Sila moka kũingĩra itũra rĩu kũtharũria mĩbango na maroho marĩa mathanaga thĩinĩ wa itũra. Mũtũrĩre wa mũndũ o mũndũ harĩa wathiĩ kana ũrĩa wĩkaga, kambuni ta ĩno nĩ ĩrĩ na roho ũrĩa wathanaga gũkũ. Wathiĩ itũra rĩa kwanyu nĩ rĩrĩ maroho marĩa mathanaga. Na maroho macio rĩ, wathiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis rĩ, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarirwo nĩ ikauma ũkombo-inĩ macoke kwao, mũndũ gwĩtwo Musa anyitire andũ 12 akĩmatũma mathi magathigane itũra rĩu kũu marerwo nĩ megũthiĩ, nĩgetha mathi mamenye mĩtĩ ya kũu, mamenye nyamũ cia kũu, mamenye mĩgũnda ya kũu, tĩri wa kũu, andũ a kũu mahiana atĩa, mahoyaga Ngai ũrĩkũ. Nĩkĩo kwĩragwo ũngĩkorwo nĩ ũraumagara nĩ ũrathiĩ rĩ, amba wĩke kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping. Ũthuke ũthuthuria wa kĩroho kũmenya itũra rĩu ũrathiĩ rĩ nĩ amathanaga, nĩ maroho marĩkũ mathanaga kuo, nĩ mahinya marĩkũ makoragwo kuo, nĩ ũhoti ũrĩkũ marĩ naguo, mainamagĩrĩra Ngai ũrĩkũ, mĩtĩ ya kũu rĩ nĩ ĩrĩkũ, nĩ mĩthemba ĩrĩkũ, mahũthagĩra kĩ makĩthathaia Ngai wao, mahũthagĩra kĩ magĩka mĩtugo yao, nĩ Ngai ũrĩkũ mainamagĩrĩra, nĩ maroho marĩkũ makoragwo makĩruta namo wĩra. Amaroho macio rĩ mena hinya ũhiana atĩa. Nĩgetha ũkĩingĩra itũra rĩa Nairobi rĩ, ũraingĩra itũra ũkĩmenyaga maroho ma Nairobi nĩ Ngai irĩkũ. Ta rĩu Nairobi for example rĩ nĩ rĩtwa rĩa Kĩũkabi riugaga Nairobi Enkare, maĩ mahehu. Handũ hothe Mũkabi athire rĩ nĩ aheire rĩtwa. Ũngĩthiĩ Nyahururu nĩ rĩtwa rĩa Gĩkabi, Nyĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa Gĩkabi, Naikuru nĩ rĩtwa rĩa Gĩkabi, Moro nĩ rĩtwa rĩa Gĩkabi. Harĩa hothe tondũ mathiaga makĩrĩithagia, o harĩa mathi marĩithia rĩ magakora kamũtĩ kana rũĩ kana itũra rĩu rĩhiana. Andũ acio Ũkabi harĩa hothe mathiaga rĩ nĩ matigaga mathĩnja maruta igongona rĩa kwao. Ũguo kumania na hau rĩ kĩrĩa gĩgwathana kĩu nĩ kĩ? Roho na magongona ma kwao nĩmo matiga handũ harĩkũ? Na mamatiga thĩinĩ wa rĩtwa Nyahururu, thĩinĩ wa rĩtwa Nairobi, thĩinĩ wa rĩtwa Moro. Nairobi rĩ nĩ maĩ mahehu na kĩmathai. Na kuma tene, kuma rĩrĩa Nairobi yathondekirwo rĩ, Mũkabi nĩ akoretwo ahetwo hinya mũnene gũkĩra mũndũ o wothe ũkaga Nairobi. Mũkabi nĩ athiaga na rũhiũ rwa njora
neragwo nĩ indo cia culture. Mũkabi nĩ akuaga njũgũma, eragwo nĩ indo cia culture. Mũkabi, ng'ombe ya mũkabi ĩtuĩkanagia Nairobi gatagatĩ, no ndĩnyitagwo. Mũkabi nĩ athiaga mbunge kũhoera maambunge ekĩrĩte rũa. Nĩkĩ? Tondũ harĩ kĩgongona mahandire kĩao, ng'ombe ya mũndũ wa Kiambu rĩ, ĩngĩhĩtia ĩkanyange Nairobi ũguo, ũmĩkoraga ndagũrĩti. That is true. Nwanyita, ng'ombe ya mũndũ o wothe ĩhĩtie ĩkanyange Nairobi ũguo, ndagũrĩti. Nwanyita, thiĩ ũkue thimbo, rũciũ tuĩkanie na thimbo taũni, ũkerwo unakuwa na silaha hatari. Rũciũ tukua rũhiũ rwa njĩra wĩkĩre haha, nĩ silaha hatari. No mũkabi ti silaha. Mũkabi, ng'ombe ya mũkabi ĩtuĩkanagia mũthurwa, ĩkaingĩra kũu mũthurwa kũu taũni, ĩgathiĩ ĩkarĩa na ĩgacoka ĩkainũka na ndĩrĩ mũmĩrĩithia. Nĩkĩ? Kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo na rĩtwa Nairobi, na makĩruta magongona, nĩkĩo mũkabi nowe wĩtĩkĩrĩtio, tiga katiba ĩracenjirio, mũkabi nowe ũrathiaga mbunge na rũa kũhoera ambunge, tondũ nĩo ene Nairobi through rĩtwa Nairobi Enkari, na roho ũcio kĩhumo kĩa roho ũcio, nĩkĩo Nairobi ithuothe tũkoragwo tũkĩbehave tokabi, tũtirĩ settled, tutikaraga maisha. Mũngĩona mũndũ wothe wĩikaraga Nairobi akoragwo mĩhang'o-inĩ ĩtaraereweka, na gũthama Kayole, ũgathiĩ Dandora, ũgathiĩ kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩ roho na roho wa ũmathai, nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩahandirwo, nĩkĩo gĩthamakaga. That is very serious. Nĩkĩ hau itarĩ ndathoma. Nĩ ũkũhathoma, nĩkĩo ndoka ũmũthĩ, nĩgetha understand ngoma cia matũra. Nwanyita, na ngoma cia nĩ dictator-ga, ta rĩu kũrĩa waumire gĩcagi kĩa kwanyu, ũngĩrora character ciaku na tũmĩtugo tũingĩ twaku, ũtũcokaga gĩcagi gĩa kwanyu kũrĩa waciarĩirwo, tondũ magongona marĩa marutirwo nĩ aguka arĩa marĩ akuo mbere rĩ, magongona macio nĩmo magũkontrolaga nginya kũrĩa ũgũthiĩ. Ona uma haha ũthiĩ America, ũkoraga mũndũ wa Mũrang'a na gĩthũngũ kĩa mũndũ wa Mũrang'a aragia gĩthũngũ kĩa America Mũrang'a. Tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩkanua-inĩ gake tang ĩrĩa aragia Mũrang'a kana Nyĩrĩ kana Kiambu, ũiguaga nĩ gũcirambu aracirambu, nĩrageria kwaria gĩthũngũ kĩa America, no ũkona ona kĩa Mũrang'a no kũrĩa ng'ang'anĩte aragia you know what no gũtirĩ, nĩ Mũrang'a mũtheri ũrauma kanua gake, tondũ wa magongona marĩa mahandirwo. Koguo itũra rĩrĩa andũ matendete ũhoro wa Jesu, matiendete, marĩ na ngai yao, roho oragũri, ngai yao yoragũri nĩyo yatanaga kũu, nĩguo ka andũ intruder moka kũnina roho ũcio, na nĩguo matũrĩte marĩagĩra. O itũra nĩ rĩrĩ roho ũrĩa ũtũmaga mũrĩme, ũrĩa ũtũmaga mũhande, ũrĩa ũtũmaga mũtũre, ũrĩa mũtũmaga mũikare mũrĩagĩra roho ũcio. Na roho ũcio nĩguo wokire kwambũranio nĩ Paulo na Sila, nĩgetha Paulo mendaga kũhanda roho wa Ngai, nĩgetha andũ aya marekio mateka, tondũ roho ũrĩa wathanaga itũra rĩa kwanyu nĩguo ũkũnyitĩte mateka. Roho ũrĩa wathanaga itũra rĩa kwanyu nĩguo ũtũmaga atumia kwa itũra rĩa kwanyu matihikaga, anake akwanyu makoragwo marĩ mĩici, anake akwanyu makoragwo mahiana, anake akwanyu yini, ũkoraga itũra fulani rĩrĩ ka behavior. Ũngĩrora kwa itũra rĩrutaga aici atheri, ũkoraga hakuhĩ itũra igima kana arogi, wakora he gatũra keho kana maraya, tumagwete tu tutiragweta matũra, no nĩ ũkũigua itũra rĩu, tũngĩthi Majengo, itũra rĩa Majengo nwanyita rĩrĩ na yani automatically wathi Majengo, kĩndũ kĩa mbere ũiguaga nĩ ũmaraya mũtheri. Tathi Koinange Street, ũkoraga Koinange Street itũra rĩa Koinange, ũngĩthiĩ America ũgwetere mũndũ Koinange, kĩrĩa gĩũkaga mbere ti nduka iria ciĩ Koinange, nĩ atumia arĩa makoragwo kũu, na kwĩna kũndũ gwa ũtonga, nĩ itonga theri. Koinange Street nĩyo the richest, nĩyo ĩna matuka marĩa mena nguo cia goro, nĩyo matuka marĩa mekawa itĩ, wenda gĩtĩ kĩega kĩ Koinange, Victoria Furniture na iria ingĩ, no icio itionekanaga. Kĩrĩa kĩonekaga nĩ kĩ? Nĩ airĩtu marĩ nũi ũtukũ, tondũ roho ũrĩa wathanaga Koinange nĩ wa ũmaraya. Mũthũngũ wothe wa tuko mũmaraya ũkũmũkora Koinange thaa ici agĩthiũrũrũka, tondũ roho nĩ tondũ kũrĩa umire kũrĩa America rĩ, aumĩte roho-inĩ wa ũmaraya, ũkaga kũmũconnect. Na nĩ marĩ kũrĩ kũndũ ũngĩcerwo kũrĩ gĩcagi kĩu rĩ, no tũnyũmba twa ndoro kana mabati, sorry to say, tondũ kũrĩa marathikĩrĩria maikaraga nyũmba icio,
kono kore kundu fulani tutikugweta matura maria maturira mapaka wakora katura kamwe ni ka umara yani ko ikaini no horo wa umara katura kangi nako gatithire maga ta handu hetagwo kabiti gatire gakura no igua gatiriri he mundu waire makara hau ngari ikiaka na mwaki aruta makara ngari ikihora ukamenya roho waku niki ni ondekite story ona na murogi umwe yes dana giku ndari station ingi ikoragwo Kijabe Street ikarathi na murogi makijiro na mekaga koguo kwina uhoro ucio kwina kuu niko ucio niwe muthamaki wa Persia muthamaki uria wathanaga itura riu ni muthamaki wa uraguri na urogi koguo ni kuga he kigongona kiria kiahanditwo kuu ungithie kuu riu ume guku uthie itura riu ndungifaulu not unless utuike tao kana umomore kigongona kiu wake kigongona kia itura ria kwanyu koguo maundu ni meri uconnect nao kana umomore kigongona kiu kumomora kigongona kiu ni haritu utari mugongoni wa kuhota kumomora igongona umenye kwaca wi mugeni na ndui riu waingira kuu ri ugwikora wa thina wathi kuu na mbeca ciaku nyingi ukora ni ciathira yani no rio ni mundu wahutherire mbeca na ki gutire tondu kigongona na athuri aria ku aria mamaintainaga kigongona in the spiritual realm ni kuri council ni kuri utungata council yathanaga council iyo nio Paulo na Sila manyitwo ni thigari cia manyitire ri cia matwarire kuri council iria yathanaga na matwarirwo king'ang'a-ini gugicoka gugitwo acirithania moke mamatwire cira kuringana na watho wa kigongona kiria giathanaga kuu. Paulo na Sila makinyitwo makihurwo bara nene gukirutwo watho mahurwo tuthi na mbere ni ukuigwa muthikire turathoma atumwo 16 na riu twi hare muhari wa 22 nakio kirindi gikinyitanira nao kumokirira nao acirithania magitaroranga nguo cia Paulo na Sila magiathana ati mahurwo na iboko thutha wa kumahura muno makimaikia njera na magiatha murangeri wa njera amahingire wega matikore rukamera hau magitaroranga nguo cia Paulo na Sila tondu niki nguo ni mathaga mathaga motungata ni covering makimaruta nguo makimataruranga nigetha kigongona gia Paulo na Sila ri kihotomeke kiage hinya tondu ni mamba kuona danger ni andu aya ni makomire muiritu uria custodian wa maroho ka project kao nikionaga kuri mundu itura iyo gutire ndonyo itariki muguruki tondu mundu ucio ni gwikirwo ekiragwo maroho macio matungate thiini wake na no marutwo mekirwo mundu uri ungi kuringana na mwathanire na hinya na morutani na manage na mathaga maria marutaga itura riu nikio onaga taru ri wa mbere muthungu nigetha oke guku atunyite na matwathe ri mekiri atia mokire na makanitha mao moka na makanitha mokire na kanitha ya ACK magioka na Presbyterian magioka na Orthodox magioka na makanitha na Catholic na makanitha fulani moka kindu kia mbere a Dr. Craft mambire gwika feasibility study ndagithungu etagwo go feasibility study no njira no mweneni wa kiroho tumitaga spiritual study ku understand o ruriri ruhoyaga Ngai wao atia nigetha uhote kuwini bara ya handu abomenye Ngai wa itura riu ni uriku Ngai wa itura riu ari hinya uriku Ngai wa itura riu ahoyagwo atia ni magongona mariku arutagirwo aiguagwo na ki kiu nikio kindu kia mbere ni ukuhota kuhingura hau ni hondiretha Jeremia 22:29 Jeremia 22:29 egetha nginya tuhingure hamwe na thikiriria Jeremia 22:29 yaragia uhoro wa kirumi gia tiri tathoma Jeremia 22:29 ya kwadiriga tiri we bururi ni tiri bururi tathikiriria uria mwathani aroiga mundu uyu ri ni mugwate ni kirumi ekorwo ni ciana ciake ciothe
na ndakagacĩra rĩ o rĩ. Tareke tucokere rĩngĩ kahora apostle. Tucokere rĩngĩ. Mũthikire tũrathoma Jeremia 22 na verse 29. We bũrũri, we bũrũri, bũrũri-ĩ, bũrũri nĩ tĩri. ta thikĩrĩria ũrĩa Mwathani aroiga. Mũndũ ũyũ-rĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi, ekũrwo nĩ ciana ciake ciothe, na ndakagacĩra rĩ o rĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa rũciaro rwake ũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩa Daudi. Naigua, gũtirĩ mũndũ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi, ndanera mũndũ. Wanyita, Jeremia ti mũndũ addressire tĩri. Atĩ mũndũ ũyũ mwandĩkei nĩ mũndũ mũrume. Ũguo mũtika tĩri ũkĩrwo ndũkanahe mũndũ ũyũ kĩndũ. Na tĩri nĩ kĩ? Tĩri nĩguo mũndũ. We wĩkĩ? Tĩri. Ĩgakuo kau wĩkĩte nĩ kĩ? No tĩri. Macini ici twĩnacio haha nĩ kĩ? Nĩ ciakanio na nĩ cierwo Kennedy ndakanarĩe kĩndũ kiumanĩte na tĩri. Nĩguo ũigua Gĩkũyũ-inĩ taugaga atĩrĩrĩ, ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Ũngĩrumwo kĩrumi kĩu wathũrwo nĩ tĩri, ũthũragwo nĩ mũtumia, ũgathũrwo nĩ ciana, ũgathũrwo nĩ mũthuri, ũgathũrwo nĩ gakari, ũgathũrwo nĩ nguo, ũgũtũra na thĩna. Andũ marumagwo ũguo by the way. Yes. Ũgatũrwo andũ marerwo ũguo nĩ acũcũwe. Nĩ acũcũwe. Mũndũ ũcio atũraga na mũrume, gũtirĩ itũra rĩkamwĩtĩkĩra. Tondũ nĩ rĩakanio, tĩri nĩ wakanio. Mũndũ ũyũ mũtikanamũhe kĩndũ. Tondũ tĩri nĩguo mwene we. Tĩri nĩguo mwene mbeca. Tĩri nĩguo mwene ciana. Tĩri nĩguo mwene mũtumia kana mũthuri. Nĩkĩo ũgũtũra ũthiũrũrũkaga gũkũ ta kĩ? Ta Kaini. Tondũ itũra nĩ rĩarĩrio, bũrũri nĩ itũra nĩ rĩarĩrio, na rĩerwo mũndũ ũyũ mũtikamwĩtĩkĩre itũra-inĩ rĩrĩ. Ũguo tĩri ũyũ no ũkanio ndũgakũhe kĩndũ. Na ũngĩũka na ũthũkũme mbeca icio itigũgũteithia. Tĩri ũyũ no ũkanio ũthiĩ America ume kũu ndũrĩ na kĩndũ, ume na thĩna mũingĩ mũno. Tĩri ũyũ no ũkanio wandĩkwo nginya Central Bank, no mbeca icio ũrĩcihutagia na moko cigĩthiaga. Tondũ harĩ maroho kana roho ũrĩa wathanaga itũra rĩrĩkũ. Itũra rĩu. Na roho ũcio nĩ ũrĩ athuri a itũra. In the spiritual realm, thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, o itũra nĩ rĩrĩ athuri a kĩroho arĩa mathamakaga itũra rĩa kũndũ. Na acio nĩo mamekaga decision, nũ tũkũrahe na nũ tũtekũhe. Nũ tũkũhingũrĩra mũrango na nũ tũtekũhingũrĩra mũrango. Constitution ya America yathondekirwo nĩ athuri arĩa mambĩrĩirie America, na nĩ harĩ matua marĩa matuire. Constitution ya Kenya, kũrĩ athuri arĩa matuire matua ma Kenya, magĩita thakame, magĩkua, na kuma hingo bendera ya Kenya ĩkĩrĩtwo thakame ya Kenya, ĩgekĩrwo bũrũri na ĩgekĩrwo rũri rwa mũndũ mũirũ. Atĩ kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga Kenya nĩ kĩgongona kĩa mũndũ mũirũ na bũthi nĩ ngirini na thakame ĩrĩa itirwo. Ũguo mau nginya ũmũthĩ ũyũ arĩa marũĩrĩire bũrũri ũyũ nĩ marĩ say nene thĩinĩ wa development ya bũrũri ũyũ. Nĩkĩo ũrona gũkiumĩra Gen Z magoka makauga atĩa, we are headless, we are leaderless, we are kĩ? Roho ũcio warĩ na ũ? Warĩ na mau. Nwanyita, ũrĩa mũndũ ũcio ciraumĩrire gũkũ barabara cirekanga maũndũ rĩ, ũguo nĩguo maumĩrire barabara. Hingo itũ ya mũngĩkĩ rĩ, twekire kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrekirwo nĩ Gen Z. Tugaga tũtirĩ na mũtongoria witũ nĩ Ngai. Nwanyita, rĩu ithuothe twarĩ Ngai, tũtirĩ na mũtongoria ya leaderless. Na mau nayo rĩrĩa merirwo maumĩre mũtitũ moke manegotiate rĩ, maugire matirĩ na mũtongoria. Nĩwona roho ũcio woka ũnyitanĩte, na roho ũcio rĩu nĩguo ũthamakaga Kenya. Nĩguo wathanaga Kenya. Nĩkĩo onaga onawe Kennedy ũngĩrorwo mũno nĩ ũrĩ karoho ka ũmau kana ka ũgati. Tondũ nduca ũgati mũno. Hau angati nĩ mũno. Hau angati nĩ mũno. Ũngĩtuĩria kwao rĩ noko kwarĩ kwa ngati. Nĩwanyita? Nĩ gukawe. Roho ũcio rĩ nĩ ũtũraga umĩte mũndũ thutha. Paulo na Sila rĩrĩa mathire na mbere, tũcoke kwa Paulo na Sila. Rĩrĩa mathire nĩ maruta roho, nĩ maingata roho ũrĩa ũthamakaga. Ũguo nĩ ũndũ ũmwe na kũgarũra thirikari.
nwanyita nĩ ũndũ ũmwe na kũgarũra thirikari nĩkĩo authority ng'ima thirikari ng'ima yokire kĩmanyita na makĩhingĩrwo. Ũguo maroho mothe marĩa maũparĩtaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ marĩ nginya thigari ciacio, nĩ marĩ majaji na kĩng'ang'a nĩ thoko-inĩ nĩkuo matarwo tondũ maroho ma ngoma maũparĩtagĩra. Nĩkĩo iguaga gũtirĩ ndũnyũ ũtarĩ mũgũrũki tondũ kũrĩ custodian a maroho, kũrĩ andũ makoragwo makuĩte, we ũkuĩte maroho na wathiĩ handũ ũthiĩ ũkometa rĩu for example ũthiĩ ũnyitane he mũtumia ũngĩnyitana nake githĩ nĩ custodian wa maroho, ũtonge kana ũthĩne ũthĩne kana ũtonge. Gũthiĩ ũcemanie na kĩmũndũrũme githĩ nĩ custodian kĩa maroho, ũthiĩ ũtonge kana ũthĩne. Nĩ ũgũthiĩ itũra ũkore itũra rĩa Kamũkũnji na itũra rĩu narĩo rĩna maroho ma kũndũ kũrĩkũ mahoia ngoma. Ũretetera nĩkĩ? No maimaga na roho wa ũkata. Mũthikĩria tũrathoma Atũmwo 16 na haha nĩho tũrathiĩ na mbere tũgĩthiĩ tũkĩroraga ũrĩa Paulo na Sila makorire mũirĩtu warĩ na roho wa kũragũra na agĩtwarwo kũ mbere ya cirithania, na rĩu nĩtũkinyĩte harĩa mũhari wa 24. Nake athwo ũguo akĩmaikia gacera ga thĩinĩ, ũguo maroho ma kũrĩa magũthiĩ. Ũngĩingĩra Mombasa ũraigua Mombasa kuingia kutoka ni ngumu, ũikagio gacera ga thĩinĩ ka Mombasa. Maroho ma Mombasa magagũikia kũu thĩinĩ makũnyarirage. Nake athwo ũguo akĩmaikia gacera ga thĩinĩ, agĩcoka akĩoherera magũrũ mao ndungu-inĩ. Na rĩrĩ hakuhĩ ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra. Rũgamĩra hau. Kĩhonia kĩa maũndũ nĩ marĩkũ? Nĩgĩoka rĩu nĩtwanjia kũgĩa na kĩhonia. Nĩ manyitirwo nĩ maroho marĩa nĩ mamanyitire. No Paulo na Sila nĩ mathire na mbere na kũrutagĩra Ngai magongona, mamũinagĩra makĩhoyaga Ngai. Mamũinĩra makĩhoyaga Ngai, nĩkĩo kĩahianĩkire. Nao andũ arĩa angĩ mohetwo nao makamathikagĩrĩria. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene o nginya mĩthingi ya njera ĩkĩenyenyio. Rũgamĩra hau. Gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene, na hau nĩho solution ya mũndũ yũkagĩra. Mũndũ wĩkĩrĩtwo mĩtego-inĩ ĩyo nĩ ũrabatara Ngai mũnene, nĩ ũrabatara hinya mũnene mũno, tondũ Paulo na Sila nĩ magwatirwo mĩgwate, makĩnyitwo na magĩtwarwo thero nĩ maroho na ũthamaki ũrĩa wathamakaga kũu. No nĩ mathire na mbere na kũrongoria mũthamaki mũnene. O ũrĩa mathire na mbere kũrongoria mũthamaki mũnene nĩ kwagĩire na gĩthingithia nĩgetha kĩenyenyie mĩthingi, nĩyo twĩkaga foundations. Maroho nĩ marĩ foundations. Mĩthingi ĩyo ĩtenyenyio, mĩthingi ya poverty ya kwanyu ĩtenyenyio, mĩthingi ya ũrogi wa kwanyu ĩtenyenyio, mĩthingi ya ũgo wa kwanyu ĩtenyenyio, gũtirĩ ũndũ ũngĩka na ndũgetĩkĩrĩka kũrĩa ũgathiĩ. Ngoma cia matũra ũteta Ngai akũhonokie ndũngĩhota kwĩruta. Nĩkĩo Paulo na Sila rĩrĩa mambĩrĩirie kũhoya na kũgoca nĩkĩo mĩthingi yenyenyekire, tondũ nĩ ũrabatara roho wa Ngai gũgũteithĩrĩria kwenyenya mĩthingi. Mĩthingi yaregera rĩ, mĩnyororo nĩ gũtuĩka, na mĩnyororo yatuĩka rĩ, nĩguo ũkwanjia kuona maũndũ ũtaronaga. Mũthikĩria tũrathoma Atũmwo 16 na twĩ harĩa 26. He mũndũ mũteme handũ. Guo no guo. Namba nĩ 0722 239 555. Tũcokere harĩa 26. O rĩmwe gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene o nginya mĩthingi ya njera ĩkĩenyenyio. Nginya mĩthingi ya njera, mĩthingi ĩrĩa ĩkuohete ĩtenyenyio. Mũthingi wa guka wanyu, mũthingi wa cũcũ wanyu warĩ mũrogi, mũthingi wa guka wanyu warĩ mũndũ mũgo, kana warĩ mau woraganire, kana warĩ ngati woraganire. Mĩthingi ĩyo ĩtenyenyio Kennedy, my friend, ũgũtũra na thĩna, ũgũtũra ũkiritaga gũkũ. Ciĩtagwo ngoma cia matũra. Tũthiĩ na mbere. Nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe. Mĩrango ĩkĩhingũka. Na mĩnyoro yothe ya arĩa mohetwo ĩkĩgathũka. Atĩ nĩ ũrabatara Ngai mũnene, Ngai mũthamaki agũteithĩrĩrie gũtua mĩthingi na mĩnyororo,
tondu muthingi no utuike no bado we muohe. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Tuthi na mbere. Riria murangiri wa njera okirire akiona mirango imehingũku akiruta ruhiũ rwake akienda kwĩyũraga. No igua mahinya ma roho ũcio. Muthigari riria akorire mirango nĩ mĩtuĩku akĩrigwo egũcokia ciũria irĩkũ kũrĩ ene njera ĩno. Ũguo nĩ kũrĩ andũ magũtwarĩte njera na njera icio kũrĩ arangĩri mandĩkĩtwo makũrangĩre Kennedy ndũkanaume harĩa ũrĩ. Washindwe. Kũrĩ andũ matũrĩte family yanyu makuohete ndũkanaume njera ũrĩa ũrĩ. Kũrĩ andũ matũrĩte mwathomete nao matũrĩte makuohete. Kũrĩ andũ mũrutithanagia wĩra nao makuoyaire ithito magakuoha. Tiri ũndũ ũngĩhota gwĩka. Na nĩkĩo ũrabatara Ngai wĩte Ngai mũnene akwenyenyerie mĩthingi ĩyo agũtuĩre mĩnyororo ĩyo nĩgetha ũtuĩke free. Nginya mũthigari akĩmaka akĩoya rũhiũ akĩenda kwĩyũraga. Paulo akĩmwĩra atĩ turathoma Atumo 16 na 27. Akiruta ruhiũ rwake akienda kwĩyũraga. Ecirĩtie atĩ andũ othe arĩa mohetwo nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ ndũkeĩke ũru amu ithuothe tũrĩ oho. Ithuothe tũrĩ kĩ? Tũrĩ oho. Nake mũrangĩri agĩgĩtĩa agĩtia tawa agĩtonya njera na ihenya akĩgũithia magũrũ-inĩ ma Paulo na Sila akĩinainaga nĩ guoya akĩmoimia nja akĩmoria atĩrĩ athuri aya ingĩka atĩa nĩgetha honoke? Ingĩka atĩa? Niona atĩ ngirĩrĩ kuohotera hetwo ingĩka atĩa nĩgetha hote kuma? No horithia andũ aingĩ mũno. Kĩbindi gĩkĩ nĩ roho ũcio rĩu. Atĩ nĩ twarĩria andũ mĩthingi yao nĩ yohoka. Kũrĩ andũ mĩthingi yohoka. Kũrĩ mũndũ wemenya. Kũrĩ mũndũ wamenya atũrĩte kĩoho-inĩ kĩa matũũra makwao. Kũrĩ mũndũ wamenya atũrĩte kĩoho-inĩ kĩa itũũra rĩrĩa arĩ thaa ici. Kũrĩ mũndũ ũgũthama ũmũthĩ. Koguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take. Amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja. Agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu igatũũra thĩ yothe na akamĩtoria. Nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki nyoni na nyamũ ciothe. 29. Tũgamĩra hau atĩ nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki na indo ciothe. Indo icio ndanakwenderia, mĩtĩ ndanakwenderia, nyoni ndanakwenderia, akwĩra nĩwe ũrĩathaga. Ũguo kuma kĩambĩrĩria, kuma ũhoro wa kĩambĩrĩria kũmbwo gwaku ndwambĩtwo wĩ mũgiĩki. Ndwambĩtwo wĩ na thĩna. Wambĩtwo wĩ na kĩndũ gĩtagwo dominion, wathana. Wambĩtwo wĩ na kĩndũ gĩtagwo power to subdue. Ũguo ndwagĩrĩirwo Kennedy thĩinĩ wa thĩ ĩno kũrĩra thĩna. Ndwagĩrĩirwo ona ndagĩka ona ĩmwe kuga nĩ ũrararĩra. Ũguo ũngĩona nĩ wararĩra, he handũ mũhĩtanĩtie na Ngai kana he handũ weheretio harĩa wagĩrĩirwo nĩ, tondũ nĩ kũneo waneirwo. Ũkĩneo nyoni, ũkĩneo tĩri, ũkĩneo mĩtĩ, ũkĩrwo subdue and dominate. Ũrĩrĩaga indo ici. Ũguo Ngai nĩ aũrĩkanĩtie nawe, nĩ akũnengerete. Thoma 28. Kĩambĩrĩria 1:28. Agĩkĩmarathima. Ũguo Kennedy wĩ mũndũ mũrathime. Agĩkĩmarathima. Na nĩkĩo wĩna thĩna. Tũthi na mbere. Nĩ kũrehererwo. Agĩkĩmarathima akĩmera atĩrĩ ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu. Ciaranai nĩgetha njiarwa cianyu ciĩke atĩa? Igatoria thĩ. Igatũũra thĩ yothe na ikamĩtoria. Na ikamĩtoria. Ũkiugaga nĩ very interesting tondũ rĩrĩ. Ũgĩthoma maita maingĩ ũthome ũkigwo ũgataũkwo different. Yes. Ĩdipendaga nĩ rĩrĩ. Ĩdipendaga nĩ spirit ĩrĩkũ. Ibuku no rĩrĩa rĩmwe. Rĩu nĩgua atĩ mũciarane na mũtorie thĩ. Ũguo dominate wathe thĩ
ithe ndiagĩrĩirwo nĩ gũgwatha harĩa twerirwo harĩa ha Jeremia atĩ bũrũri andĩka mũndũ ũyũ mũndũ mũtorie, mũndũ ũtarĩ mũrathime, mũndũ mũrume, mũndũ mũkanie. Ũguo nĩgetha ũrumwo kana ũkanio, thĩ no nginya ĩngĩarĩrio tondũ ndĩtĩkĩrĩtio gũkũima gĩa kũrĩa. Auga atĩa? Akĩmarathima. Ũguo mũndũ wothe from the word go tũrĩ andũ arathime. Mũndũ ndagirĩtio na ndĩtĩkĩrĩtio kwĩme irio, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkwĩme gacati kega, ndĩtĩkĩrĩtio ĩkwĩme kanyũmba kega, kana mũtumia kana mũthuri, ndĩtĩkĩrĩtio. Ĩtarĩrio nĩ kwario yaragĩrĩrio. Mũthuri wa tene auga ũngĩrothũrwo nĩ tĩri, nĩ kwarĩrio yaragĩrio, ĩkerwo kuma ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrathime, no kuma ũmũthĩ mũtigacoke kũmũhe kĩndũ. Ũguo mũtũrĩre waku nĩ gũthũkio ũthũkĩtio, mũtũrĩre waku nĩ kũharaganio ũharaganĩtio, mũtũrĩre waku kũrĩ mũndũ kana kũrĩ magongona makwanyu marĩa magiragia ũtorie thĩ ĩno. Tũthiĩ na mbere. Haha ndataũkũha ndathoma rĩrĩ atĩ inyuĩ mũrĩ atha wa thamaki, thamaki cikara maĩ-inĩ, koguo nĩ kĩndũ gĩothe kĩ maĩ-inĩ. Wĩna kĩndũ gĩothe kĩ maĩ-inĩ nĩ gĩaku. Nyoni, kĩndũ gĩothe kĩ rĩera-inĩ nĩ gĩaku, na nyamũ ciothe, na kĩndũ gĩothe gĩ tĩri-inĩ nĩ gĩaku. Maita matatũ. Indo ithatũ maĩ-inĩ. Wĩ mũnengere dominion ya maĩ. Harĩa tũkwarĩtie ũhoro wa tĩri. Hau ndanyita thaa ici. Thamaki ĩra represent indo ciothe ciĩ maĩ. Menyera no ĩratuĩka. Nyoni. No kabanie ũyũ nĩ thĩna. Thamaki ciĩ maĩ-inĩ, nyoni ciĩ rĩera-inĩ, na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ. Ũguo nĩ wanengerwo dominion ya tĩri, dominion ya maĩ, dominion ya rĩera. Ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũgũra oxygen. Nĩkĩo njigua mũtungatĩri ũngĩ wa gũkũ wĩtagwo Dr. Njoroge akiuga atĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ rĩera, wagĩrĩirwo nĩ tĩri, wagĩrĩirwo nĩ onago makĩragũra kana makĩroga rĩ, maragũraga na indo icio ithatũ. Nwanyita aragũraga nĩ arĩ tũnyamũ tũtũ cow shell. Ona cow shell. Kanyamũ gaka karutagwo kũrĩa iria-inĩ. Maragũraga na kau, magacoka makaragũra na kĩhiga kĩho kĩa black tauga nĩ njata ĩragũire, kana makaragũra na kĩnaira. Rĩu akaragũraga na rĩera na maĩ na thĩ nyũmũ. Nĩkĩo irio icio cigwetetwo thĩinĩ wa Biblia. Na no cio cigwetetwo thĩinĩ tondũ nĩcio ciĩna hinya. Nwanyita ndũngĩrathimĩrwo tĩri wage kũrathimĩrwo rũĩ, tondũ mwĩrĩ waku 70% nĩ maĩ. Nwanyita na mwĩrĩ waku ũranagwo nĩ rĩera. Ũguo kĩndũ kĩa mbere ũrĩ mũrathime. Thiĩ na mbere. Nĩ ndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe. Mĩmera ya mĩthemba yothe nĩ ndamũhe, ti ndamwenderia, nĩ ndamũhe. Ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩtĩ ya matunda marĩa me mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage. Thiĩ na mbere. Nĩ twarĩkia? Twĩ thati. No rĩrĩ, nyamũ ciothe na nyoni ndacihe nyeki, na mĩmera ĩrĩa ĩ mathangũ irĩage gũgĩtuĩka o ũguo. Gũgĩtuĩka o ũguo. Nwanyita cioho ciohanagwo na njĩra ya kanua. Kanua gaka gaitũ rĩ, nĩko karekagĩrĩria, nĩko karekagĩrĩria irathimo, nĩko karekagĩrĩria irumi. Ũguo tũngĩaga kũmenya ũguo nĩ tũgũcemania na thĩna mũno. Tũngĩthoma ibuku ndikana nĩ kũririkana. Tũrĩkire ũrĩa no tũrĩ o hau. Tũrĩ o hau. Ndĩrenda kwaria gwĩkĩra ciugo cia kanua hinya. Jacob nĩ etire ciana ciake ciothe. Nĩ Genesis nĩ 28 kana 38. Jacob blesses. Jacob nĩ etire ciana ciake ciothe. Agĩciĩra atĩrĩrĩ, ũkai ndĩmwĩre ũrĩa marigĩrĩrio manyu magakorwo marĩ. Nwanyita? Ũkai ndĩmwĩre. Agĩta ciothe agĩmera o mũndũ ciarĩ nĩ ibuku rĩa Genesis 49 from 1 to 27. Atĩ ũkai Genesis 49 kuma hau ya mbere nginya 27. Kĩambĩrĩria kĩa Genesis. Atĩ ũkai ndĩmwĩre ũrĩa mũgakorwo matukũ manyu ma marigĩrĩrio. Nwanyita? Akĩmwĩta mũriũ wake wa mbere wetagwo Ruben. Akĩmwĩra Ruben, we nĩwe ũciari wakwa wa mbere, we nĩwe hinya wakwa, we nĩwe matumbĩ makwa ma mbere marĩa maumire.
no nĩ wahaicire gĩtanda-inĩ gĩakwa. Tondũ Rubeni nake rĩ arĩ wa atumia aingĩ, rĩu arehete tũcungwa tũingĩ nginya akariganĩrwo nĩ kamwe. Na mwanake haha rĩ Jacob arĩ wa tũrendi tũingĩ. Rubeni rĩrĩa onire gaka nĩ kakĩarire mũno rĩ, akĩhiũhĩria, akĩhaica ũrĩrĩ wa ithe, akĩrumwo. Kĩrumi kĩa Rubeni gĩoka kweherio nũ? Tondũ Rubeni nĩ acokire agĩthondeka tribe ĩtagwo Reubenites. Nĩ matũra mĩaka mĩingĩ mũno marĩte thĩna, na mũhĩrĩga ũcio wa Rubeni wanjirie gũkua, o maciara magakua, o maciara magakua, o maciara magakua. Yani warĩ mahuno matheri. Nĩguo mũndũ gwĩtwo Musa okire akiuga na Ruben aici, Rubeni reke atũre. No arumĩtwo nĩ ithe. Arumĩtwo nũ? Nĩ Jacob. Ithe. No Musa nĩoka tondũ nĩ arĩ na anointing yarĩ igũrũ gũkĩra ithe, akiuga na Rubeni reke atũre. Tũcoke hau, Musa nĩ arekereria, nĩ ohorithia Rubeni, no we ndanahota kwĩyohorithia. Musa umĩte kũ? Musa umĩte oro ciana icio cia Jacob, nyũmba ya ciana cietagwo Levi na Simon. Levi na Simon nao marumirwo nĩ ithe makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩa matemangĩte ng'ombe, makĩrwo mũgũtũra na rũhiũ inyuĩ, mũgũtũra mũrĩaga na thĩna nĩ ũndũ wa hasira cianyu. Wanyita? Musa nĩ ahota kuohorithia mũhĩrĩga ũyũ, no we nĩ aremirwo nĩ kwĩyohorithia. Tondũ ndũngĩhota kwĩyohorithia, nĩ ũrabatara ndungata ya Ngai. Nĩ ũrabatara mũndũ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩaku na kĩgongona kĩrĩa kĩraria, nĩgetha akũmomorere kĩgongona kĩu. Aria ũguo Musa aria Rubeni nĩ atũre rĩ, nĩ ariganĩirwo we mwenyewe nĩ marumĩtwo mũhĩrĩga ũrĩa umĩte, tondũ we aumĩte mũhĩrĩga wa Alawi, nĩguo wa Levi na Simon. Nĩkĩ kĩagirie Musa one Kanani? Nĩkĩ kĩagiririe one Kanani? Okire agĩkora andũ nĩ macenjirie, nĩ magarũrũkĩire ngai ingĩ, akuĩte maathani akĩmaringithia thĩ nĩ ũndũ wa marakara. Ngai amũtwarire kĩrĩma igũrũ akĩmwĩra Kanani nĩ werĩa, no ndũkũmĩkinya. Kĩrumi kĩrĩa gĩa ithe kĩa guka, ndikane guka wa guka, tondũ nĩ maraihanĩrĩirie mũno, nĩkĩo kĩarĩa mũhĩrĩga wothe. Ũguo kwanyu rĩ, tathi wĩtuĩrie nĩkĩ kĩrĩaga kwanyu, na source ya thĩna wa kwanyu rĩ, no nĩ guka ũrĩkũ? Nĩ guka ũrĩkũ warĩ na kĩrumi? Nĩ guka ũrĩkũ warĩ mũndũ mũgo, nĩkĩo behavior ta mũndũ mũgo? Nĩ cũcũ ũrĩkũ warĩ mũrogi, tondũ nĩkĩo behavior ta mũrogi? Tondũ magongona marĩa marutĩirwo tĩri wa kwanyu, magongona macio nĩ maragia nginya rũciaro rwa gatano, ngakinyĩria waganu wa maithe nginya rũciaro rwa kana na rwa gatano. Nĩguo Biblia ĩrauga, kana tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ, waganu ũcio wa guka wanyu rĩ, nĩguo ũtũmaga ũrĩe thĩna ũmũthĩ. Tondũ no korwo you are within the 5 generations. Nake mũndũ gwĩtwo Juda akĩrwo nyũmba yaku nĩyo ĩrĩrutaga athamaki. No tarore, nĩguo kagatumia kahikio nĩ Juda, gatumia kamũkanani, goka kaharagania mwario wa Jacob. Ũguo no njũke mũtũrĩre-inĩ waku na ngũthũkĩrie kĩrĩa kĩarathĩtwo igũrũ rĩaku. No ũrathĩrwo nĩ ũgatonga, no ũrathĩrwo nĩ ũkagĩa indo, no ũrathĩrwo nĩ ũkerwo maũndũ manene mũno, na nĩ ũgakorwo na maũndũ manene mũno. No mũndũ ũyũ etagwo atĩa ũyũ? Njenga wa Digital oke mũtũrĩre waku aũtharũrie wothe na ũrĩa kwarathĩtwo. Wanyita? Mũndũ gwĩtwo Juda ũyũ warathĩtwo atĩ nĩ arĩrutaga kĩ? Nĩ arĩrutaga athamaki. Atĩrĩrĩ, wagweta hau erĩtwo maũndũ mega ma gũtherema. Mũtumia ũyũ omwĩta atĩa? Ũyũ akahika kwao? Mũkanani. Ahikio nĩ Juda. Maciara ciana 3. Mwana wa mbere ahikania, acoka ahĩtania na Ngai akua. Ahikia mwanake ũcio mũtumia ũcio etagwo Tama wahikĩtio nĩ mwana wa mbere rĩ, mũthuri Juda akĩmwĩra atĩrĩ, ikara gũkũ woyo nĩ mwanake wa kerĩ wakwa, tondũ harĩ kĩrĩa marakinyĩra rĩrĩ gũciara mwana ũrĩa ũgũtuĩka mũthamaki, rĩtwa rĩtikore. Na mwanake ũyũ akĩrwo atĩrĩ, koma na mũtumia wa mũrũ wa nyũkwa ũciarĩre mũrũ wa nyũkwa. Ũguo ciana iria ũgũciara ti ciaku, nĩ cia mũrũ wa nyũkwa, nĩgetha rĩtwa rĩrĩ rĩa ũthamaki rĩrute mũthamaki. Mwanake ũyũ namba 2 rĩ, nĩ akomire na mũtumia no ndaitire mbegũ ciake thĩinĩ, aitire nja. Nĩ wĩiru. Nake Ngai akĩrakara akĩmũraga, tondũ Ngai nĩ endaga process yake ĩhinge.
wanyita kana ga gatatu kare kanini muno gugituka no kareko kakure nigetha gagakoma na mutumia uyu agaciara na arenda kana kari ni kariro no koe makire matamu tondu kiregera akinyiro akinyite miaka ya kuhika ni kogo no ginya kangietereirio tondu kiregera akinyiro ni mbegu ti mwana ni mbegu ya kuruta muthamaki nake mutumia uyu ukire mucio uyu ri okire arehetwo a position neto kuraga mbegu ino uguo no uhikie mutumia aguthukirie muturire waku no uhikio ni muthuri aguthukirie muturire waku mutumia ucio riria at make sure mwanake wa mbere ni akua mwanake wa keri ni akua mutumia wa Juda agikua uguo roho uyu woraga anake aeri ni woka kuri mutumia wa Juda agikua nake Juda mutumia akua ri ni aikarire matuko maingi akeigwa ni arenda mundu muhiki angikoma nake tondu ni ikara muno ari mungaru nwanyita gatumia gaka ri thikiriria riu Kennedy ndi sawa ni ndi thini wa kirira guthikiriria gatumia gaka ri ko ndirorira guthikiriria muno gatumia gaka ri gagiikiria Juda roho wa kwenda mundu muka nwanyita gaka koraga two sons gagikiria Juda roho wa kwenda mundu muka gakihumba buibui gagithi haria mungetho gagikara handu position gagikiria Juda roho aumire akienda mundu muka aumira athia agikora ka mundu muka akiona gakanika mu maraya agikera atiriri muiritu uyu ni ngwenda muiritu akimwira ukunengera ki ndake akimwira atiriri ni gukunengera kaburi akimwira karehe ngwendire nako no thire mucii no before thiete mucii ndukireke twambe turikanie ni nguthie ngurehere nake muiritu akimwira atiriri kinengere kindu ungindigira njikare nakio nigetha uthie undehere ni target kuri andu matagetagwo muthuri akiruta mbete yake akinengera muiritu akioya ngitagwo kirengeri akioya mukwanju wake muthigi witagwo muthigi akinengera muiritu iyo niyo yari target kirengeri na kina muthigi maroho maya akiekerea deposit maroho maya marakundite nigetha morage kiugo kia Jakobo kia kurathima Juda akaruta muthamaki okay muiritu ucio mathire gukoma hau tumaigwa-ini ri akorirwo mbegu yake yuma ready ya kugwatia hau nao what a coincidence ati mbegu yuma ready muthee acarikia ri no kugwatia gwatirie na kuma hau ri muthee agithie kugira kaburi nigetha goke kanengerwo u kanengerwo muhiki uyu makinya hau muthuri wa atumirwo murata wake etagwo Abdulraham ri akirwo thie hare ni gukora kamumaraya ukanengere mburi ino agikinya hau ri akorire kamumaraya kamumaraya gaka ni gathire naki na mukwanju na akirwo guku gutire kuonekana mumaraya ni athuri itura na makimaka muno ati no uge itura ritu ni riri maraya nita muthuri agicoka na kaburi gake mutumia ni arikirie mission na athie akihitha mukwanju na akihitha mbete ihuri kianjia gutenguo Juda tondu niwe muthe chairman wa nyumba 10 ri akiuria mutumia uyu ri na twetereirie kahii gaka gakure nigetha kage ihu ri ararutire ku gugituo oro rimwe uri omuhirite ihu oragwo nake oragwo tondu ni arehe thoni itura-ini Juda ndaramenya niwe mutumia okire akihoya athuri acio thutha njitikiria itunguthuke nyumba njoke akiguthuka nyumba akirehe mbete iria na akirehe mukwanju uria akimera atiriri mwene mbete ino nowe niumerie mwene mukwanju uyu mwire umerie muthee gwetwo Juda akiuga kae ni hititie akiririkana handu haria kigongona gigithaha na plani ya Ngai ya kuruta muthamaki hari Juda immediately igithaha ta hingura ibuku ria Mathayo imwe Mathayo guonia mundu uria atharuragirio muturire wake ugatharuruka piu andu ni mari power ya gutharurira muturire waku tuthome na we hena mundu uria twathoma horo wa tiri twathoma Jeremia 22 verse 29 nguri no kumikara ukimuhoya ukimaririkanagia ya twathoma hau tathoma riu twanjie tuguthoma yothe
Mathayo 1. Ehe. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩandĩkirwo ũhoro wa ndĩra cia rũruka rwa Jesu Kristo. Ndĩra, rĩu twaingĩra kwa ndĩra. Ndĩra. Wanyita? Ndĩra cia kwanyu. Twaria ũhoro wa ndĩra nĩgetha ũmenye ndĩra cia kwanyu nĩ imataga. Mathayo 1. 1. First chapter. Ndĩra cia kwanyu nĩ imataga. Thoma. Mũthikire tũrathoma Mathayo 1 na kwambĩrĩria hau mũhari wa 1. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa rĩandĩkirwo ũhoro wa ndĩra cia rũruka rwa Jesu Kristo. Rũruka rwa Jesu. Ũrĩa warĩ mbarĩ ya Daudi, ũrĩa warĩ mbarĩ ya Abraham. Ũũ nĩguo mũtaratara wa ndĩra cia rũruka rwake. Abrahamu arĩ ithe wa Isaka. Abrahamu arĩ ithe wa Isaka. Nake Isaka arĩ ithe wa Jakubu. Nake Jakubu arĩ ithe wa Juda. Rũgamĩra hau. Twanjie rĩu hau ha Juda. Jakubu arĩ ithe wa Juda. Ũrĩa Jakubu nĩarekereirie kĩrathimo igũrũ rĩa Juda. Atĩ mwana ũrĩa gũciara nĩ mũthamaki. Ta nĩ tũingĩre mwana ũrĩa aciara. Nake Juda arĩ ithe wa Perezu na Zera. Acio nĩcio ciana iria ciaumire ciaciarirwo nĩ mũtumia ũyũ wa mũriũ wa nyina wa mũriũ. Aciarire mahatha. Agĩciara Perezi na Zera. Rĩu tũthiĩ Perezi, twanjie rĩu rũciaro rwa kĩrathimo. Kũringana na ũrĩa kwarathĩtwo nĩ ũgaciara mwana ũcio ndanatuĩka mũthamaki. Tũthiĩ na mbere. Na nyina wao arĩ Tamaru. Nake Pelazu arĩ ithe wa Hezironi. Twanjie Perezi nĩwe waciarire Hezironi. Twanjie gũtara 1. Wanjie uga 1. Hezironi nake arĩ ithe wa Ramu. 2. Nake Ramu arĩ ithe wa Aminadabu. 3. Nake Aminadabu arĩ ithe wa Nahazoni. 4. Nake Nahazoni arĩ ithe wa Salimoni. 5. Nake Salimoni arĩ ithe wa Boazu. Na nyina arĩ Rahabu. 6. Nake Boazu arĩ ithe wa Obedi. 7. Na nyina arĩ Ruthu. Nake Obedi arĩ ithe wa Jesi. 8. Nake Jesi arĩ ithe wa Daudi, ũrĩa warĩ mũthamaki. 9. Nake Daudi okĩra generation-inĩ ya 10. Wanyita? Jesi arĩ ithe wa Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki. Jesi nĩ mũthamaki, nĩ generation ya 9, namba 9. Daudi oka namba 10. Wanyita? Ĩyo nĩ generation, twaria ũhoro wa generation 10. Mĩtuko macio rĩ, generation ĩmwe yokaga mĩaka 100 rĩa 50. Ũguo mũthamaki yoka gũciarwo generation-inĩ ya 10 mĩaka 100 baadaye. Hũra 150 times 10. It took them mĩaka 1,500 gũciara mũthamaki. Magĩethaga mũthamaki. Ũguo nĩguo ndĩra cia kwanyu cigũthũkagĩria mũtũrĩre. Kaũndũ gekirwo nĩ guka wanyu, nĩ guka wa guka gagũtharũrĩtie nginya ũmũthĩ ũyũ. Acio othe magwetwo thĩinĩ wa Bibilia nĩ morĩire thĩ. Morĩire thĩ. Acio 9 morĩire thĩ. 10 gakĩoneka mũthamaki. 10 nĩho honekera Daudi. Daudi nĩwe wacoka kũrehe Jesu. Ũguo target yarĩ kĩ? Mũtumia ũyũ gwĩtwo Tamaru nĩgetha aharaganie oke mũciĩ ũcio rĩ, nĩ gũtũmwo atũmirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio a make sure kiugo kĩa ũrathi kĩrĩa kĩarathĩirwo Juda gĩtikanahinga. Ũguo kũrĩ mũndũ ũngĩmenya kana Ngai ngoma nĩ apositionaga andũ magoka mũtũrĩre-inĩ waku o moke matharũranie kĩrathimo gĩaku. He kĩngaru burĩdi ũngĩona nakĩo gĩthaka kĩega kĩhiki kĩega, no gĩũke gũkoma tu nakĩo rita rĩmwe nĩ gĩa kĩero gĩtune, maũndũ maku makaharagana. Kĩmũndũrũme no gĩũke tu mũtũrĩre-inĩ waku gĩkome tu nawe o gũkoma, kana o gĩkwende tu mũmumunyane ũguo mũcenjanie mata. Nĩguo no wathi o kisi tu maica maku nĩ mathira. Kĩrathimo kĩu warathĩirwo gĩgacoka gũkorwo na ciana ciaku rũciaro rwa 10 na tũgũcoka twĩke atĩa, tũkũmenya atĩa? Anyway, nĩkĩo twathoma ũhoro wa ndĩra. Kĩambĩrĩria kĩa ũhoro Genesis yauga atĩa? Ndĩra. Ta thiĩ ũtuĩrie ndĩra nĩ pattern ĩrĩkũ ĩkoragwo kwanyu. Ta thiĩ ũrore kwanyu kana nĩ kũrĩ kĩhiko, rora kwanyu kana nĩ kũrĩ poverty, rora kwanyu mĩrimũ ĩrĩa ĩtawaraga kwanyu. Icio nicio tũroraga ndĩra. Ndĩra-inĩ icio rĩu nĩho ũkũhota kũmenya nĩ mũthamaki ũrĩkũ wathamakaga kwanyu. Nĩ mũthamaki wa thĩna, nĩ mũthamaki wa mĩrimũ, nĩ mũthamaki wa ikwaga ihiko, nĩkĩ gĩthamakaga kwanyu. Warĩkia kũmenya nĩkĩ gĩthamakaga kwanyu, nĩho ũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremaya 1:10. Ta tũhingũre Jeremaya
Namba ya posto ni 0722 239 555 urekora na kiuria special githĩ tiguo Njenga. Yes, 0722 239 555 nigetha we uteithio. Na nĩnyonaga andũ kanitha-inĩ gwakwa harĩa Coffee Plaza ngoroba-inĩ ya mbere harĩa hariganĩtie na railway station na bathi cia Easy Coach. Tũrathoma Jeremiah 1 mũhari wa 10. Ũmũthĩ nĩ ndakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakũhe hinya igũrũ rĩa kĩ? Rĩa ndũrĩrĩ ona mothamaki. Thikĩrĩria rĩu haha tekũinamia ngingo kene. Ni messages tũrona andũ arĩa marandĩka mamakire. Nĩ ndĩrakũmakĩrwo nawe tondũ nĩ inamirie ngingo mũno. Nĩ thoni. Atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ ndakũhe hinya igũrũ rĩa ndũrĩrĩ na maũthamaki. Wĩke atĩa? Ũmunyage na ũmomorage ũninage na ũng'aũranagie wakage na ũhandage ũcoke wake na ũhande. Rĩu rĩ atĩ nĩ Jeremia 1 mũhari wa 10 atĩ see today kaigua na gĩthũngũ see today I have set you over nations and kingdoms. Nations nĩ kĩ? Nation nĩ institutions. Institution nĩ ta marriage nĩ institution. Kambuni teno nĩ institution. Family yanyu nĩ institution. Nĩo institutions. And kingdoms nĩ maroho marĩa mathagia thĩinĩ wa institution. Kĩhiko-inĩ gĩaku harĩ roho we nĩwe mũthuri, roho ũrĩa wathanaga gwaku nĩwe. We nĩwe mũthamaki wa gwaku. Ũguo ndakũnengera see today I've set you over nations and the kingdom. Nations nĩ institution. Nĩ magongona marĩa mathamakaga kwanyu. Nĩ ndagũtũma we ndũrĩrĩ na mothamaki marĩa mathamakaga kwanyu ũmamunye ũmang'aũranie ũmatharũranie ũcoke wake na ũhande. Atĩ ũmomore ũcio nĩ gwĩtaga ũmomori wa magongona marĩa maragia kwanyu mothe ucoke uhande kigongona kieru. For you to succeed in life, momora magongona makwanyu wake magongona meru. Wake kigongona kia Ngai na wete mundu wetagwo muthĩnjĩri Ngai, ti pastor, ti bishop, ti archbishop. Tondu ni kuri archbishop, ni kuri pastor, no ti athĩnjĩri Ngai. Muthĩnjĩri Ngai adescribĩtwo thĩinĩ wa Hebrews 5. Tuguthoma hau. Nĩ twamba kũrĩkia hau hakĩrĩa? Nĩ tũgũcoka. Okay, sawa. Nĩ twambe tũtarĩrie ũhoro wa muthĩnjĩri Ngai nĩgetha mũndũ ndakore. All right. Hebrews 5. Ahibirania. Ahibirania 5. Twaje mũhari wa mbere. Muthĩnjĩri Ngai no. Muthikira tũrathoma Ahibirania 5 o hau ĩmwe. Rĩu rĩ muthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o we athuragwo kuma gatagatĩ-inĩ ka andũ agatuo wa gũtungatĩra Ngai handũ hao nĩgetha arutagĩre Ngai mahaki na magongona nĩ ũndũ wa mehia. Na tondũ onake anakorwo atarĩ na hinya nĩ ahotaga gũkirĩrĩria arĩa ahũhũtĩki ona arĩa mahĩtagia. Tondũ onake ndakĩrĩ hinya ahũhũtĩki tondũ onake ndakĩrĩ hinya no mũhaka akĩrute igongona nĩ ũndũ wa mehia make o ta ũguo arutaga nĩ ũndũ wa mehia make. Rũgamĩra hau atĩ mũndũ ũyũ rĩ thikĩrĩria atĩ mũndũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ahotaga kũruta igongona nĩ ũndũ waku ona ũtekũmenya na akaruta nĩ ũndũ wake. Mũtungatĩri he andũ aiga harĩrĩ ha kĩrathimo kĩa mũciari na tarĩu ciana ici waiga atĩ ci Japan tũtikiuga atĩ nĩ thĩna marĩte no mũndũ ũyũ ena mbeca no nĩ enda kĩrathimo gĩka atĩ he mũndũ magĩire mwana na mũndũ we agĩthiĩ agĩtherema rĩu arona ithe ndena kĩrathimo kĩao tondũ ndagĩka ya mũthia nĩ ũgoka gũturĩria mũthuri ũcio.
Tohero hamwe ithuothe. O mundu ari na mageca make. O mundu ni ari kigeca giake. O mundu ni ari kigeca giake. Na mageca macio nimo tugukaha turungane tuteithanie nigetha tuohorane. Na nikirira kia Biblia. Na turathoma Biblia tukaririte. Kahora. Ona Njenga akiri na maundu make. Ndona uria makire. Muno. Arajotherie ta kabe akanyite. Ari gukania gwita ciake abarathime. Na ndamoe kene ndinagia karibu ati no igua auga atia ati ni no nyende kuhana muthuri tawe koguo riu ni ekwambia gwetha gwetha methe na ndugetikire mutumia waku akwire ndikwenda njangiri icio kana ngui icio ni ciana ciaku ndugoke guthukia mucii waku no ciana ciaku thio cicarie ciaririe kirathimo mutumia takigitikira arehaga thina taki thikiriria mutumia ni gukokire no ciana ciaku no wacirehire. Wena kiuria Njenga. Mwana ucio athie kibira age gia kuria ni agathetha ciana iria cie nyumba gwaku. Tũrĩa kũigua meragwo atĩrĩrĩ. Rĩu tocio ũcio ũragwetha ona nĩ mwega. Nĩ kuga njĩra y'ũndũire. Rĩu kumania na harĩa mwanerwo thoguo nĩ akinyirwo nĩ kĩrori. Ũhoro waku ũthiragira hau. Mwana ũcio ndakendwo amenye ona nĩ ũtũraga muoyo. No korwo no kakwĩrwo nĩ tata wao rĩrĩa anenehire. Arume moragirwo kũragwo. Ari okuo na muturaga nake kwanja niwe wakwandikite ugithomera umakanika ngirogoni ri niwe wari kiria niwe wagubundithagia umakanika ndumenyaga ni thoguo andumenya ni thoguo ni uthia ukiuga githuri kiu ki matharau maingi na ni thoguo tuthi na mbere na kuruta andu ri andu ni megwitikira ni mekuona danger ya haria maroretie ciana ciao nikio rona mwanake areretwo ukaigua arathire mbaa aratindiruka aragwa mbaa na arakua uraigua mwana aragurire Subaru aratwaria gisubaru kirathi kingirite rungu rwa rori maundu macio mothe ni matwaranite na uhoro ucio tukuragiriria no uhoro wa maundu mothe wataririe mathina na stagnation limitation na spirit iho yetagwo ya roundabout njuru muno ona kaba stagnation kana limitation tondu limitation ni rakuonia ukinyite haha no spirit iho yetagwo ya roundabout uturaga na mihango miingi muno uthiaga ukumukoraga yani we ni wiranagira duka ciothe kuri iri spare haria kari uturaga uguo nduhumukaga uturaga uri busy kuma rucine nginya hwaini no nduri ugikinya hwaini ni tigiti urahoya ni kiroho gietagwo kia roundabout mundu roundabout ndahumukaga athiuruka na ndonaga mwisho na ndonaga kindu ki no kaba wa stagnation ndo kuga tere nie ni ndakwameire haha no yo roundabout aturaga athiurukaga ni busy akoro was busy doing nothing helping other people yani wenda twa idea twega ena tuo no kumutigo hau wenda kega ni egukwirira haria kiri no ukumutigo ro hau uri ari kuhoya tigiti hwaini na riu no akorwo ringi roho uyu ni miario yaritio ni miario muno ikoragwo miario kana magongona ma mucii kundu guothe kuri kwanagia nogo kana uraguri kana urogi kwi poverty ya kirathi kia iguru niho twaririe haria Kabiti ukirora area ni very poor kundu guothe kuri urogi ni kundu very poor. That is true. No sawa. Sorry ndio twatiga ti Kabiti ni hau hakuhi na Kabiti no andu acio ngwiciria ni ingi muno kwaja guku Nairobi ni ingi muno na CDM hindi ugite he andu mokaga guthukuma he marehaga angi mathukumi ukora he mundu ugicuka ukorwo ni ta nyama kima yeguthia kuonia nginya stage nginya ukuria tirumu naku agacoka akoya mundu ungi agatwara nginya ku ugu egutinda akirura tauni muthenya mugi tauni yothe ni amiwe oho waini no toguo urauga ona cia kuria ndari egukorwo ena andu acio meku ni kirumi ni kiundu gitukumaga thutha kiu ni kiu tweria ndira cia kwanyu no twerie evasio tuthomire ni riko ya Isaiah 51 verse 1 tweria umit wejeto kwarere na rwaro rwa ihiga foundation yaku niki that will control tusemania Wednesday twatigira hakware niho tukambiriria wejeto kwarere ko riu niho tugathi ihumo-ini tuchambuye aciari a baba itu a mami witu a guka
maroho macio maragia kwanyu tondu macio nimo matumite uria thina uria winaguo. In the meantime aria mangenda gukuona mutungatiri mundu wethe ungenda kunyona namba niwe ni turaheana ni 0722 239 555 0722 239 555. Ngorogwo nyumba yetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza haria hakuhi na marigiti wa Bate Pio nginya haria ukuona bengi ya Equity iri thiini wa nyumba yetagwo Kahawa House. Nyumba ya Equity ri uthie next nyumba yetagwo Coffee Plaza ciriganitie na Kahawa House, uke ngorofa ya mbere yandikitwo ritwa Mezzanine. Wakinya hau ni ukuona ritwa ria kanitha yetagwo Synagogue. Kuma Jumaine nginya Jumapili ngorogwo kuo. Order of services mukoragwo atia? Jumapili twanjagia kuma thaa 12 tukona service inya. Sunday. Sunday tukona service inya. Twanjagia thaa 12 service ya mbere, tukaingira service ya kerĩ thinacara nginya thaa 2, tukanjia service ya kerĩ thaa 3 nginya thaa 4, tukanjia service ya ĩngĩ ya gatatũ kuma thaa 5 nginya thaa 7, tugacoka tukaingira service ya mwisho kuma thaa 9 nginya thaa 10. Na ciothe tubundithanagia uhoro wa irĩra icio ndabundithania. Na Wednesday ni tukoragwo na deliverance service niguo bado tubundithanagia. No Tuesday ni nyonaga mundu one by one ugoka kwa office tukarĩrĩria tugatarana tukagũteithia ukanjũria ciũria kagucokeria. Ni gwira ndo meginya Ramu, Kilifi, Nyeri megocoka meremoke hau he stage ya bathi cia Easy Coach. Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories. Mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira. Mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno. Ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo, thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi. Araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke.